Gathocia mwanya muroreri wa Kikuyu Trading News Castro Media orohamwe na Central Media gunyitioga ni hwaine wa muthenya wa umuthi umuthi muthenya special ukiri bururi witu ni muthenya wa Madaraka Day die uramikongwira wi mwena uriku na die shujaa yaku no urakongwira muthenya wa umuthi no tukwire twandikire comment section ine tani hago mai shujaa ni my mom wherever she is. I love you so much mom. Tukima hau twina mugeni mwena uyu no itana utwa mugeni bado no ngori maoni makumegi ndeto eno ya magoti to teithie content creator nitwako tugitindikitwo na njira nene muno na niwe gatwa kiuga ha nigetha tukaiguika hena tax ya 15% iroka on top of the 30% ya tukoetwo tukihurwo ni YouTube. So akondo wako kierewa hau ni hakoragwo na igoti ria 30% ria rithiaga 16% kwi thirikari na 14% igathi kwi YouTube. But on top of that nikoragia na 15% yengi tugukorwo tugigitaxo dikimaoni makuni mariko ona hau no nyandikire riu tugicoke kwi mugeni witu ni ngitagwo muhya wa maingi na mwana uyu gitu na de akingire ngura mera Jesus madani ndarenga ngakwete tweke tutingerenga murega eroreri a Castro Media kana Central Media na Kikuyu eroreri akuraku eroreri a Castro Media na Central Media na Kikuyu Trending News. Yes ni njitagwo Masimo biri ya guciara no ngende no njite masi triple na ninde mugeneire guku kwanyu mwathukiria kimasi nitono riwa no riwa ringi na rukungu gutiraura ta guku gutiraura kwitu gutire mbura mugeni witu amwe wa muthe aretwo masi kana triple masi ni akoretwo ni kwithikuci ni koretwo na maundu maingi magikoretwo makigomeire mbeu njithi muritu akinyite handu nginya anjira ati riu ona uhoro wa dating ni urathi guka murema ni undu mundu uria wake wa mbere ni akimwikire maundu wakere nake riu ona to maundu akorwo nginya agituika ucio wake wakere nake agituo ru mutumia ni mundu ungi ucio wake ni watuiro mutumia nena mutumia uguo masina kwa tutariria na niwe gatwakireha ngano ta isto ni maundu maragithie na mbere kuhanikira andu na masino aranjira ni inaga so nituko tukigia na conversation iyo no bereda ya masi no twende utwambiririe to gukora Nairobi kana turekira interview Nairobi na nikuo iko twigikara no twende kumenya wi wako ringi kuria wathomeire briefly. Mwiroreri ni gwitu ni Nakuru County handu Rungai handu heta icagitagwo Itherando ku ni kuo njereiro na ngarerero na ngathomera ya cukuru warikirie mwaka uriku cukuru high school ndarikiri 2017 oro riu ya nindika ikarete no ningititene Nairobi gwikora atia Nairobi ndambire ngithie town yakwa ya mbere Eldoret ni kwathire kiri ni ko ndambire guthie ndiambire guka Nairobi after ndariki cukuru direct ya ndambire guthie Eldoret Eldoret warutaga wira uriku ndarutaga wira wa mukawa ya na niguo nyone wira wa mukawa ri ndaikaraga kwa my sister ndathire ngikara wira kwa ndaikara kwa my sister ku ni kuo ndaigure mundu urahunjia radio-ini mutumia ngioya na mbere ni kiugo kiu nikia aragia horo wa patient ya kuhutiria kiugo gikihutia ngioya namba ndetoro haria ndari na ngihura ngai mwega ri ngioya na mbere ngihura ndahura niguo mutumia uria njirire atiriri ni njikaraga Eldoret ekahetagwo Mairi-ini riu namba ona TV-ini namba ndaigua radio-ini ahunjagia radio-ini ari sayari haya ngioya namba ngimuhurira akinjira aikaraga Eldoret ni nguga ndaugaga ndeciragia kunjira Nairobi tondu andu aingi ndaigua mathia marendio mundu ena Nairobi uo niguo ndaiguaga riu akingimuhurira agikorwo Eldoret ngicokeria ngai ngatho tondu haria my sister maikaraga ri na hau mutumia ucio ari Mairi-ini ri ti distance nene akinjira ni ugoka gwakwa twaranirie ndathire itoe mutumia ucio ngithi kinya gwake akinjuria ga story gakwa kidogo ngimwira ni njitagwo no akinjira ni ngugwethera wira ngimwira ni no wira ingienda uguo noguo ngihota kundeithia na gwingiona wira na by the way tukiuma the same day twaumire tugithi nake town haria twathire kuri wira muthenya ucio by hwaini nderirwo ndingire wira hari wira nginya uniform tugietha twena ona kiri ndandirikanaga ndari no ni mundu ungi nakuo wairoro ku kuo uguo ona yani kiari bagi but
through situation iyo ni ndekirire niguo nyingire wira ndari mukiri muno kembe ucokerie mutumia ucio ngatho haha utakuona etagwo Mama Sami Ngai akurathime muno na ihinda no rirakinya ningoka gukugeithia Ngai akurathime muno no wega mundu kariganirwo hari umite riu tukiuma hau ri no wakoke ndari uria wonire wira Eldoret ni kugucemania na mundu wa mbere uria wakunyaririre kana niku ya Eldoret ni ho gucemania na mundu ucio mugucemania atia okire ta customer ta customer ri ndegugioka mara kadhaa nginya akinye handu akihoya namba na tondu ni customer ri nie ngikimuhe okaga haria wendagia kuria ni okaga haria ndendagia irio kuria in fact okaga every day jioni supper na gatiga ni mwaniria na gatiga ni twaraniri na gatiga ni anyona na tondu hoteli iyo yari na downstairs na upstairs ona ko ndi upstairs no wego upstairs ni atigirira ni anyona ya hau niho twamenyanire nake na tugikinya handu tugikiendana mugicenjania namba mukwendana atia after tugucenjania namba ri anjirie kundumira tu message kuhurira thimu kunjuri ni umire wira ni ukinyire urire ki uguo ri ni tugithi tumenyanite riu na time okire kunjira ni anyendete ndingehotire kurega tondu ari murata already ona hena wa mwendete ni ndamwendete fiu wa mwendeire ki ni tondu uria okire honest okire honest akinjira uria arenda and alikuwa very genuine na nini mwigarie kahinda kaigana atia uguo nigetha rumutikire muguikarania tekarire kahinda ka mwaka umwe niguo nduike ni nguma gwakwa na tuthie tu move in nake riu mukunditi mwaka umwe no ha muranditi no murakiona nanga no turonana no aroka akangira akanyinukia uguo no ndirathi kumucerera no aroka gucera gwakwa uguo heme kahinda gaka ka mwaka umwe mwanditite ri ndonete hi red flags tondu mundu ucio nacokire kunyarira na njira nene kundu nginya gutuika depressed ni uko gitwira no ndwekite ati ndonete red flags mwako-ini ucio mweri ona angiahitirie ri aukaga akahoya msamaha na ni uguo noguo mau no matanya maria twari namo mundu ahitirie uria ungi akahoya msamaha koguo ni okaga akahoya msamaha na ni ndakenaga ni tondu uria okaga ekeiturura ngona na ndingirega kumusamehe tondu ni oka na eiturura riu yambira ngamurekera na tukenderea na muturire no timehia manene no mahitia maria matiagaga bariku nigumukora na tuireti niguo na tu message icio riu nicio red flags ngakirakara no ahoya msamaha ri ndikire undege tukenderea na muturire mugathi na mbere na maisha yes ndeko tukiume hau tugiuke riu ni mwendana ni muikarania nginya guku riu ndariria to ni kunjirite ni kuhutangiirie mbe okay ni twathire na tugikanania na mwanake wakwa na riu wendo wari iguru biu but within a short time akinjira ni ugutiga wira tauni riu muikarage nyumba riu jikarage nyumba twethe wira wake wira wa utuku na ndwa mukenagia riu ngiona enyewe ni fati gutia uria ki arauga as long as ni muthuri arauga ni na ndakihika ngiamura ni ngugitiga tondu ni uga ni agwetha hangiri ni nguigua uria arauga noguo niguo ndatigire wira haria ndiamenya ngutura nyumba ngitura nyumba ngetagirira wira no hatire undu wokire ona akihe struggle akigeria kunjethera wira ku ndethire wira handu ndagothe riu watikire riu stay at home riu ndatuikire housewife na mucoka muke gutigana ate tugucoka thaingi ndaroka ndamuhurira thimu ndari oya ABC thaingi ni ahikitie no ni kubroke namba yakwa ni na ndi nyumba riu hau niho ndanjirie kuona atiriri ai ma no maisha maria ni ndendaga kihiko-ini tondu kihiko ti kia mieri ri ucoke kwanyu ti ati ni contract ni forever riu ri ngiona ndokirire ndirikanaga rimwe ndokirire ngirora gicicio-ini ngiuga mwathani maya timo maisha makwa ni ndingienda gutura uguo riu hau niho ndanjirie kuona ngira Ngai ni okorwo guku ti kwa undathimeire ri mwathani reke tu ndukareke njikare kihiko-ini giki let me move nigwitikira kiria consequences iria gukana no ndu uyu ndi kuoneka na guikaikara niguo ndokire ngianjia ku realize ni ari mundu nja but ni ndakanaga muno na ndero ni nderagwo yes na ngonio nginya evidence no tamaka no ndakanaga ni ndamukanagira muno and igikinya handu agiuka arutaga na Wasili Wasili Cab Wasili Cab
So muthenya umwe ndirikanaga okire haria pakire ngari ri nie nani haria ndari ri ndaigure conversation yothe yake na mutumia ucio reke ndimwite mutumia mararia na thimu kana me ngari-ini mararia na thimu koguo ndaihotire kuigua conversation yothe no we ndanyonaga haria nie ndari na ngenga undu ucio gatuma njoke ngai tondu ni ngai wendire nyone hatharani mundu ndahana uria ndiciragia meranaga atia hihi ni ndaiguire akimura yani sijui good night love sijui tutaongea kesho nimefika kwa nyumba uguo niguo ni agiukire nyumba no ndiahotire kuhitha ndiahotire ate kuhithirira ni uka twambanie na mundu uria ri mundu ya mari nake ri hihi we ni wa muwi kana umui atia ni ndiamui onaha tondu korwo ni anjirite tukidate hena mundu tocio ri ni ndingetindanire kinake no gukatingia katire off relationship yakenderea na mundu ucio tondu ni ndingetikirire guthi relationship ini na mundu ungi niguo riu ni muoka riu wacoka nyumba thutha wa kuigua conversation haria ngari guguthia atia ni gucoka nyumba ndirikanaga ndarugaga cabaci no ndoka nyumba ndamuria ri tondu ni akanaga ihinda inene tondu kuringana na uria ndaigua rumors ri ni ndakinyaga handu ngamuria akanjira hathiri undu tocio ndiga guthikiriria ndeto cia andu no ri tondu muthenya ucio ni ndari sure ni ndamuigua ri okire nyumba agikara thi ngimuria nimesikia conversation hiyo yote saa huwezi sema ati nikudanganya na danganyangwa na watu riu hau niho ajirie kuga tondu gwika ati utadu nini hivyo ndivyo kuko utafanya nini wewe ndio utatoka uende niguo anjirire ngimuri ni ukijira yani ni ndoire ndo ya mutu ngimuikiria ni kumaka muntu niguo ndonire wi hakuhi ngimunyutira hari riu hau niho haro yajirie ndaringirwo slap muhia ngigwa thi ndona ino ya mucogothire ni kumuikiria ndo ni kurigwo ndarigirwo anjokeria atia tondu muhia mundu rimwe ni arauma nja agathia agagutiga utari kindu niguo mundu uyu wamwira irio ri akanjira ndari na mbia na ti ati ndari na mbia ari nacio riu ri ngiona matharau ni mari maingi piu riu niho ndarakaria ndaiguire machungu maria agereirie ri na bado ni aretekera guka kunjira uguo ngioya mutu uria ngimugutha na ndo ya mutu pole sana riu ni ikofia ukuhura ikara ni kurwa mwaruire aguthire ikofi ngigwa thi umenya nie nginya it was very toxic relationship tondu nie nginya kuria ndiahotaga ndiahotaga yani ndatindaga ndokiraga ngaiga mai na njagi hau mau nimo ngutinda ngenywa tondu nginya appetite ni yagire thayo ni wagire ona wageri gwetha thayo wageri ona kuhoya gutiri undu wacenjagia na ndamenya you can't change an adult yo yari ni ndacokire kuona ni pretendire mwaka urio mwe twamenyanire nake weho ni kuigwa gikurio horo wa red flags ni njuru thata icio no gikingira relationship tha ici ri hindi ukihiru fiu ri mwaka umuranditwo na mundu ni tumaundu tatu ri ndungitikira kuingira kana no itikire kuingira tha ici ndirakumenyana ndagika nini mweri ndungithira itakumenyete tha ici riu ndwara nginya haria riu okire riu kiuga riu enough is enough reka tuka hari mundu uyu nake watwirwo mutumia ni mundu ni ri wakinya riu haria twavurugana muno ndahurire thimu tondu kihiuka tingianini ri ona thikũ ithatu tutakorobishanite na ndonaga riu angĩkorwo tũrakorobishana na mĩeri ĩno ĩrĩ mwaka ũngĩgathira tũgũkorwo tũraganĩte ithuĩ wenyewe kwa wenyewe ikinya handũ ngĩhũrĩra mami witũ thimũ mami nĩ ndamwerethagira akĩnjĩra rĩu ũgwĩka ũguo ekubidi rĩu ũke gũkũ mũciĩ wambe ũmweherere wone ũrĩa egwĩka no but ndiamenyaga bado that time depression ndarĩ nayo riu ri he handu ngurugite hanini sorry reke njoke hau thutha njuge riria angũthire ruhiri ndekorire thibitari agurire ukiringika ngithi thibitari ngiadmito yani ona mundu uria he was so human oka thibitari akaria uria arenda na nona handu nginya ha ndagitari anjiraga imagine wewe badala ya ku discharge tunakuongezea siku ngero nguruto rucio no mundu uria oka kunyona hwaini ri oroka akari uria wothe arenda ngoro yakwa igakorwo na kironda ona ndirikanaga he ndimwe anyitirwo ni murata wake akirorio nja ehere hau ni uria araria riu uguo niguo gwathire na mbere gwikinya handu ngihurira mami witu thimu mami witu akinjira riu wika uguo tondu ona rari thibitari ri nikubidi umwehere ndugatinde ugicoka kuu ndugatinde ugicoka kuu umweherere uguo niguo ndacokire gicagi mami akinyitirira ni uri wathi kwanyu utari ona sukari mundu rari tauni ndathire uguo ngicoka mucii mami witu anyonire ngirira tondu ndahanaga yero tondu rariaga
anga ndurona gariũa ndũrĩ nginya na thakame mami andugagĩra ta mũciĩire mami Ngai akũrathime niguo mami wa Masi mami wa Masi Ngai akũrathime harĩ ori na rĩu no akiuma kũu no nyenda kũmenya atĩrĩrĩ kũringana na rĩu relationship ũrĩa yarĩ rĩ watikire kahinda kaigana atĩa nĩgetha wingire eno ĩngĩ ĩrĩa nayo no toxic nĩngũtĩki kahinda tondũ ndionaga ta ingĩhota kwenda mũndũ ũngĩ ũrĩa ndendete mũndũ ũcio nĩndanjĩtie kũhana ta ngũkua ngoro na wendo rĩu gũgĩkinya handũ ngĩka atĩ kwarĩ time ya corona nĩndirikana wĩra kwarĩ 2020 haya Nairobi kwarĩ kũhinge nĩ ndona kũrĩa gĩcagĩrĩ rĩu nona jirani ekuga ineng'ania nĩ acoka kwao ineng'ania rĩu ciana cikuonererio we haya rĩu gũgĩkinya handũ nĩ sister yakwa aikaraga gũkũ Nairobi rĩu rĩrĩa gũkũ kwahingũrirwo ndirikana Nairobi nĩ kwahingi tondũ ngiokire Nairobi rĩrĩa kwahingũrirwo nĩguo nderire my sister reke niĩ njĩke atĩ njoke na kũu rĩ nyone kana nguona kĩ gĩbarũa tondũ mami tu ndendaga mũno njoke tondũ nĩonaga acoka megũthiĩ nyingĩ acoke harĩa ararĩ rĩu ũguo nĩguo ndokire Nairobi ngĩkora kwa my sister wow na rĩu gũkũ nĩ kũmũ gũcemanĩria na mũndũ ũyũ okay rĩu rĩrĩa ngĩcoka ngiuma mũciĩ ngĩũka gwa sister yakwa Nairobi kwahingũrwo rĩu hau nĩho ndanjĩ hĩndĩ ya covid rĩu hĩndĩ ya covid na ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ ũrĩa wambere ũkĩgerera maũndũ marĩa mothe wakoretwo warĩkia thukuru rĩu hĩndĩ ĩyo wĩna mĩaka igana hĩndĩ ĩyo ndarĩ na mĩaka 21 just 21 haya na nĩ wagĩtengerete no nĩ wendo nĩ gũthiaga ũguo rĩu sister yaku nĩkuo hĩndĩ ĩno ya covid wĩna mĩaka igana nĩgetha ũkĩgũcemania na ũyũ ũngĩ no the same year andũ kũhe kahinda ndiahirĩte ngoro yakwa ndĩarĩ kana wethaga mũndũ wa kũhira nake aca ndiahirĩte ona ndaririkanaga ũndũ ũcio nĩ wandĩire mũno na sister yakwa okaga akanjĩra nĩ ũgũtiga gwĩciria ũhoro wa mũndũ weherere maũndũ macio no move on na maica maku nĩ anjaragĩria mũno by the way and that's how I found myself nĩ ndanjia kũhira o kahora ndiendaga kuona mũtumia wĩna ihu ndonaga ta rĩrĩa mũndũ ũrĩa ndiendaga ũhoro ũcio nĩ wanjokagia kũraihu mũno now mwĩroreri it's about to go down rĩu nĩ tũkiume rĩu wĩgwa sister yaku rĩu tũke rĩu harĩ ũyũ ũngĩ nake ndĩ gwa sister yakwa gũcokia thutha hanini ĩrĩa ndĩ gwa sister yakwa nona ndirĩ wĩra na nĩndĩrenda maguta nĩndĩrenda thabuni nĩndĩrenda gũtinda ngĩgia my sister rĩu rĩ ngĩthi kanitha yarĩ hakuhĩ hau ũguo hau sister yakwa ikaraga nĩho ngũthiĩ nĩho ngũthiĩ ngĩjoin kanitha ĩyo tũgĩcemania na pastor fulani Ngai amũrathime mũno nĩ anyitĩrĩire mũno Ngai amũrathime na hau niho ndaheo gĩbarũa kĩa kũhanda nyanya kanitha-inĩ aca nĩ arĩ na mũgũnda handũ pastor ndaheaga handũ ha kũhanda nyanya ngona kĩrĩa ndĩrona koguo nĩ ndahotire gwĩjitegemea mĩene mwe ndiagiaga sister yakwa mũno ũgĩgĩthomaga kanitha ũgĩgĩthiaga kanitha ũgĩgĩthiaga ibarũa cia kũhũra nguo tuthiĩte wega biũ rĩu ngĩcoka gacagaca-inĩ icio nĩ nguona wĩra handũ ngĩona wĩra wa boti rĩu hau niho ngũcemania na nyingĩ na mũndũ ũyũ rĩu ũyũ twarandĩrie ũyũ mũndũ watuirwo mũtumia ũyũ warĩ mũtumia wa mũndũrũme ũngĩ rĩu hau niho ndiamenyire yani ndiambire kũmenya immediately ndambire gũikarania nake ndaigua from friends no bado ndiatĩkaga ũndũ ũcio serious nĩrendaga niĩ mwene tũthi kahora mũndũ ũyũ rĩ mũgũcemania atĩ nĩ ũkũgweteire ahũraga keyboard brother ahũraga keyboard mwamenyanire kanitha-inĩ aca arĩ customer wakwa wa gas nĩndendagia gas hau boutique-inĩ hau niho tũgũcemanĩria oka kũgĩra gas tũkanjia kwaria ũguo tũgĩthiĩ ũguo tũiguithanĩtie ndũgũthoma kanitha ĩrĩa rĩ ndiarĩ twarĩ kanitha tofauti ndakũrĩa ciũria ici nĩ ũndũ wa nginya mũndũ wĩna kũu nja hihi hĩndĩ ĩno akĩrĩ na gũkũ nja rĩ before ũmenyete nĩ areka maũndũ maya rĩ he kaũndũ wonaga tũmĩtugo mĩkĩrĩre before ũmenyete niĩ ndonaga gwake ndiendaga kũmũjaji no gwake nĩ ũgũkora andũ arataria nao mostly rĩ nĩ anake nyũmba gwake ekũrehe anake nyũmba gwake but niĩ ndiendaga kũmũjaji ndaugaga no arata kawaida no ingĩgacoka kũmenya ndacokire kũmenya nĩ mũka wene nona nĩ mũtumia wene ndamũria nĩareganaga na ũhoro ũcio mũno na kanjĩra nĩkĩ yani ndĩraigua na ũhoro na andũ nĩkĩ ngoka kũmũjaji naguo
Jeterere ndionera na akajuria iko happy evidence. Iko happy evidence mimi niko kwa hiyo kikundi. Ni akanaga muno. Ragitigana nake na tukiendelea bado. Riu gwakinyire handu murata wake akinjira ndenda gugu save we. Umenye no we nake na tondu ndurite ngwirite na nduiguaga ri. Reke nguoni ajireheire photoshoot ya mwanake uyu wakwa. Na makeup mena mwanake ungi. Akitwo makeup. Ari na makeup. Ngirigo photo ndire ndana ana na makeup ri ona gwake ni ndathithia koraga ona kindu kikuruhaine na kia wiretu ri niki yemwe ni arehaka makeup na ti influencer ati ni gwihaka icio makeup icio akite makeup ihana ati ya pio nginya guku nginya iromo lipstick hau niho ni ndaihurirwo ni maida ngimaka ngitikagia horo wa gazing hindi yo niguo ndetikirie na kire tuthika hora hindi no ekirite makeup ino ri na agakihaka nginya iromo lipstick ri ekirite nguo muthemba uriku cia ruta cia kwa kana cia mweno cia iretu katumbo kata ndirikanaga ndonire ari na katumbo kati ka black na riu kanyamu gakinyite ha okono ni muiretu ka dress ya na meko monekaga ta meko mari photoshoot maposaga ate mupostire muriru tondu riu urona ri mwanake ungiinamirira ri na uri ungi thutha wakwa kunyitite na thutha ri no ona riu uguo ni how dingeherire ati ucio tingi agitwo makeup agikira ta kitu gacoka akainama na earrings akainamio ahurutwo mbica inamio ainamitio akanyitirwo ni mwanake uyu ungi Johero kai akanyitirwo Johero iyo yari enough evidence na hau niho ndajirie kurikora atiriri ati kumbe nikyo nyonaga mwanake ndimuonaga na iretu ndimushikashikaga na iretu tha ciothe ni anake ngamuria na kwani wewe huna mademu nini marafiki akanjira ati aya ari turathianga meeting agatu hena undu turabanga nuona ni ndingia recognize na ihenya na kuria kanitha-ini ri tondu ni akihura keyboard kanitha-ini ri kuria ni ari na ni kanitha ni ukona andu tacio mahura keyboard na maturanagirwo hamwe na youth ne koragwo ringi na uko ringi ukona ringi na kana urata wa hakuhi na airetu acia kanitha-ini ndari socio na kana arume ndari socio na andu ajiraga Mr. Kai maneno mingi yawa nifanye shughuli zangu nitoke niende uguo niguo ari zitikira ngori kiuria giki na hindro mwina akeri wira wake ni akuhota kana ni aguhota guperform wira wake ta mundurume reke ngwire ndendaga undu tocio hakuhi nake riu ona cio na kumunyita riu ni mukuhitania nginya kumuhutia mukuhitania ucio ni undu uria mugutiganira nginya hau fiyo na guruke na change kabisa mundu uma mwega a change completely ndendaga uhoro ucio ndenda ona ni akuma nderena ona ni agwehere ni agugutiga hau uguo athie nderena wira wa laptop akwire kuna kazi nafanya hapa ya laptop hataki hizo story riu ni ndio ndajiri ku connect dots after dona bishera ya ino ya photoshoot hau niho ndajirie ku connect dots ngimenya mundu he's not straight ni gwakoretwo aki behave to behavior tu atendera nginya ni ukumwita ndaroneka agakwire na shughuli karigo kai mundu acenjia na ndaika cigana hau niho ndonire ni ngweherera riu tukirio hau ri relationship ire ya mbere ri wanjira ndiathirire wega kana ya gutigire nginya na depression riu no okenge nayo wona mbica ici agikeinamio makihura mbica uhoro ucio wako ukiwiyukia kana uhoro ucio wa gutindikire ati ndona mbica iria ri nginya ni ku wetago go zoom nginya one ni makana ni wonekana niwe yes ni ndirona niwe no ndirenda go zoom jitikie to ndierigagirira no akorwo ina mitugo iyo riu ri hau niho ndagwire reke ndimweterere omothe oka ri ngerie kumuria kari kirathi na mbere although ni hari na red flags hau no ni ndendaga ngoro ndicua na kefiu agiuka muthenya ucio riu niguo ndajirie kumuri ciuria ngimuria kari kithiku icio cenjetie uguo kai kurathi atia na mbere kinjira ni aturaga njiraga ndebise muno riu hau niho ndajirie kumura wina mokorago we bise na ndakurima ndakeri kumuri horo wa relationship witu ri yanjira kwa ni we unaona ikienda je siko tu sawa si mambo iko tu sawa haya akajira ndenda gukorwo na issue kiratha and hau niho ndambire kuruta thimu ngimuri ni uyu no hau niho anjirire ni jowe no ndegukana kinjira ucio ni mundu wake they are in love hau niho anjirire ndaigure ndakoro heart broken muno tondu no na kironda kira kia mbere gitiari ki onu fiu ndaigure he kindu kingi yani ni ta ikara rigirirwo
kwa kinonda riu hau nĩ ndaiguire ndakua ngoro ngianjia kwĩnyarara ngĩmena na maũndũ ma relationship yani nginya ngiona tu ndigane na ũhoro wa dating na mũndũ ũyũ rĩ mũndũ period ũmwe ĩkaranĩtie nake kahinda kau ka mĩeri 3 did you ever make love? Okay, once but ilikuwa ya kuforce ni kuforce things ni kumuforce tondu ndendaga biũ ndendaga tondu nginya ndamũragia kwani wewe unakuwa kwani feelings zako zinakuanga wapi ati mimi niko na stress na stress iria atarakwĩra nĩ ciake nona rĩu hau nĩ ndambire gũkorwo na very hard time I had no one to talk to ũmenye ndũngĩamba kwĩra mũndũ stories nĩ mũndũ wendete koguo no nginya ũhithe thiri ciake imwe ndũngĩamba gũ confront mũndũ ũmwĩre yani I had a lot of hard time nayo kire mwĩyũmia na rĩu rĩ mũndũ nĩ agũcoka nĩ agũthio na mbere na gũthika nĩ thaginya wa mũnyitoki nĩ agũthie na wa mũconfront akwĩrire atĩ ndamuconfront ndamũrire na wazazi wako wanajua akĩnjĩra ni gũtakĩrĩ mũndũ toĩ mũcio na ndigao nĩ brother yakwa atarĩ akwĩra rĩu hau nĩho ndanjirie kũrigwo atĩrĩrĩ Ngai kaĩ gũthiaga atĩa mũndũ ndacemanirie nake nĩ wa kanitha he is a keyboardist no rĩu nĩwe ekora na maũndũ maya thaa icio nginya wĩna evidence rĩu na hatirĩ ũndũ wa kũmũtetera tũtingĩ solve rĩu nĩ anjĩrire we nĩwe ũkũdecide kana ũgũikara na ithuĩ kana nĩũkweherera rĩu wĩikara nao kana nĩgũikara nao we na mũthuri wake rĩu nawe Ngai nĩ ndaiguire ndacoka thĩ mũno nginya ngĩ give up na dating yani ona ndiũĩ nĩ ndacokire thĩ mũno na ũhoro ũcio no thaa ici nĩ ũkĩhonete biũ nĩguo kahau ha ũkũria kana wĩ thoko kama uko soko no nyende kũria atĩrĩrĩ rĩu briefly nĩ ũkwetwo kĩnjĩra nĩ wĩinaga nĩ ũrutĩte rwĩmbo nĩ nyinĩte but hiyo wimbo nimerecord ni recordete but rutumite uria rubati uhoro uyu waku ngwaria umuthi Ngai korwo ndiamenyanite nawe ingĩakuire tene ingĩathirĩire ndiganĩra kũu kĩara-inĩ gũkorwo muoyo mũthenya ũyũ nĩ thatu ciaku ti kũmbahatisha Ngai korwo ndiamenyanite nawe ingĩakuire tene ingĩathirĩire ndiganĩra kũu kĩara-inĩ gũkorwo muoyo mũthenya ũyũ nĩ thatu ciaku nĩ tha hena Mr. Ndafoinaga ahotanĩrwo mũhotanĩre mbara rĩu rĩ rwĩmbo rũrũ rĩ nĩ rũiguĩka nĩ rwĩmbo rwa kũhe mũndũ mwĩhoko na nĩ rũragwĩta atĩ na hau thutha nĩ ũngĩathirĩire kĩara-inĩ na nĩ ũkoretwo kĩara-inĩ nĩ umĩte kĩara-inĩ nĩ nyumĩte thaa ici no ti mũno kĩa wendo rĩu nĩ ngũria atĩrĩrĩ kana wĩna wĩra thaa ici niĩ ndirĩ na wĩra wĩra ũrĩa twarĩ tũrarũgamirio 2 months ago na hau nĩho ndanjire gũkorwo na idea no thondeke thabuni no nyendie handũ ha gũikara ũguo tondũ Nairobi nĩ matikũhũthũ kũhĩa nĩ njũrũragia thabuni ũguo nĩguo rĩu ngoretwo ngĩ-survive naguo rwĩmbo rũrũ rwaku rĩ nĩ ũrekondete kana rwĩmbo nĩ rwega mũno na nĩ ũkũngwĩtĩire handũ anga producer ngakĩ hau no ũkorwo ũgĩtwĩra nĩ ũndũ wa thengio mũno mũhia nĩ tondũ wa kĩũria kĩu he studio ndathire mbere ya njĩranjia kwa ndandĩka rwĩmbo rũrũ rĩ he studio ndathire na producer ũcio andwarire tu ũguo agakũhe ũrĩa akwĩra ũmũthĩ ngĩre rwĩmbo rwaku rũciũ gwĩra rwĩmbo rwaku gwathire ũguo producer akĩni block ona I can't reach out him ũguo nĩguo ngĩhana ta ngũkua ngoro ngĩcoka ngĩhacwo niĩ ngĩhacwo ngĩrĩha mdogo handũ ndarĩhaga mdogo ngĩrĩkia no rĩu rwĩmbo rũrũ rĩrĩa nderirwo ndĩrũgĩire na ngĩrũgĩra ngĩrũthikĩrĩria rĩ rwĩmbo rũu rwahanire tarĩ rege rũtiangenirie rĩu ndĩrĩa ndamerire macokere they are nowhere to be found na rĩu nĩ hanĩte ta ngũkua ngoro biũ no nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ekuo ndũgetĩkĩre gũkua ngoro arabu rwĩmbo rũu no wende kũrũruta rĩngĩ no nyende kũrũruta rĩngĩ tondũ ũcio nĩ ũndũ ũrĩa nyendete mũno mũtũrĩre-inĩ wakwa nĩ mũini ũrĩkũ ũkũ-inspire mũno ũini-inĩ waku Kenya Jena Shirwa GP nĩngenaga mũno nĩwe na rwĩmbo rũrũ arainire juzi arauga mothe nĩ mathira rĩu mũcukani kiraki ndakame arie ĩno yaragia wega kũrĩ aya biri thakame ya Jesu nĩ yarie thakame ya Jesu nĩ yarie mũraina wega mahena reke
hena kaithu ndai na kuhandira ka challenge ndikikana we winago ciaku kana nginya ciene ne withiranitie no kau ndakeriria atiriri ngugwetere muini umwe random uria tungukugwetera wina rwimbo rwake wi sawa ndi sawa haya kau ndakahire challenge ya kukuhea Samiro ngwe ndukanjethe haria ona ndigite ira mwathani ni aranjeheririe arandwara thabari ya irathimo o muthenya kirathimo kieru o muthenya na maundu meru. Wow, you are good, you are good. Yes, na kaitu gaka mwiro ritu kanyitirire karute nginya rwimbo ruu gakoitwo agitwarwo ni producer. Yes, na mwiro ritu kinyitirire kaitu gaka ona kahote kuruta rwimbo ruu no akiguona kendagia thabuni na ona ni arihite rwimbo kahora akerutaniria kariha no producer akimuhiuria akihurirwo rwimbo ruhana reke aranjira atwarire rindi ni akirwo ino na ti gospel. Ona maundu mahanikaga lakini pole sana ti andu othe makoragwo mariega in the industry undu ingikwira ni ati thie na mbere na gufuata kiroto giaku no muthenya umwe tu ukiaga riu reke gucokia ciuria-ini tucoke interview tumere motivation hanini kuringana experience yaku na ringi mwanake wa kanitha mwanake muhonoku mwanake uroneke mwega can you date mundu acio kana kuri andu ukimapasive onaga mari holy kana riu andu acio akiria no date mundu tocio ringi mundu wa kanitha-ini okay nguga ti othe oru ona tondu na kanitha-ini yo ni gukorwo mundu genuine riu ingiuga mundu ni hake ye mwene ambe amenye no cio nake ambe amenye no cio araingira nake relationship-ini ni wega guthomana ndugagikore ti uria weciragia uguo ni guingira mundu no nyiri wariria airitu rika riaku aria me thutha kana ona mundu uri mbere yaku kimiaka kuringana experiences icio wageire ndito relationship-ini igire ungenda kwira mundu toci ati before igirite relationship-ini ni ngenda kwira mundu ndukone mundu mwende na first impression kana no ria hana kana no ria arahura keyboard wambe wiki ati wambe umutwirie mwambe mumenyane nake niguo no kigira relationship-ini ri ni gukorwo na guoya wa mundu ucio egwika u kana eguthii atia ni gukorwo menyete mundu ucio riu ngoro yaku ni gukorwo iganire na mundu ucio na andu matikarash into relationship matigatengerere mundu ni eterere mundu na ihinda riake we tha ici we ready ku date ringi wina mundu twambie hau ni tha ici kejuge niko soko Riu ngwenda gwitia namba tuheane hani undu wa nginya rwimbo ta ruu ri ndikuheana ningi makugia muno kana ti uhoro o mundu mugwe wa tukucokagia no tuko mundu ni eguka uria uka ni gukuringana na uria mundu aroka ni haya riu ni undu itumitiganite no tuko tukihana nginya namba yaku ya thimu no ukorwo ki inspire mundu wina kuunja kwi mahuraga marenda inspiration hena rwimbo ta ruu nginya wira no wanje ndukoretwo na wira mwega ukoretwo kiururia thabuni so I would like you uheane namba haha coke tuko tukirikiriria namba yakwa ni 0727 390 967 jokera ringi 0727 390 967 wow no uhurire ungenda tumaniririe no tumaniririe na Ngai ni guturathima irutaga ritwa riko na mbeo iyo irutaga Masi Macharia yes ono Masi Macharia mugeni witwa muthenya wa umuthi na wakigwa maundu maria agereire karugano karia agereire nginya nawe ni ukigereire aiko nginya nyimbo no kuhiuria urahiurio karutirwo rege no maundu ni macenjagia wendo-ini no ndirakihiurio ndakwira no muthenya umwe tu ukiaga na riu nguna tukurikiriria ndikikana wina ciugo cia mwisho nie ni ngatho muno ni tondu wa kunjindorera na ni tondu wa guka gwa Castro Media ti raithi na ni wega ni tondu wa gwitikira njuke ya Ngai akurathime thank you yes nie na ningo kwira ngombo gukumiriria na maundu ni macenjagia heke tukainie karuga thina ni umagwo yes aikoni urakaumeire ri onawe no uthie na ume kiara-ini ugo garwimbo-ini ithigwa yes thank you muno mwirori tukonagiria haha na Masi ningi tukumuhia wa maingi namba yake screen-ini until the next time bye bye peace